30 na mwerekera wa uria mathenya ma githurano mangithingwo. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nigutumukite ngucanio iguru ria no ufatie kurugamira commission ya ithurano na mihaka cira-ini uria uratetia maumira ma githurano kia president igotire kieheria kiuri-ini giki na kuga ni uigiririki wa commission ino gwicokaniriria na gukinyaniria itwa. Mawakiri aria marugameire miena yeri ya commission ino ni mareganite na itwa ria kwenda maturaniro cira-ini uyu kurumirira njatukano iria yatumire commissioner anakweyeheria maumira-ini maria manirwo ni muikiririgiti wa IEBC Wafula Chebukati. Skarithi wa munene enohoro makiria. Gĩikaro gĩa kwarĩra mũtaratara wa gũthikĩrĩrio gwa cira ũrĩa ũng'etheire maumĩrĩra ma gĩthurano gatatu ga kiumia gĩkĩ kĩambatĩirio ũrugarĩ nĩ njikaikano cia mawakiri arĩa marũgamĩte gĩtagatĩ-inĩ kĩa mwatũka ũrĩa wahũranĩtie commission ĩno. Wakiri ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwena wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Gĩthumo Igai akĩregana na ũhoro wa gũtuĩka atĩ mateta na mahoya marĩa mahutanĩtie na commission ĩno nĩ magũturanĩrwo cira-inĩ ũmwe. In my opinion, what I understood my lady and the court to have said earlier in your ruling was that IEBC was properly represented by its advocates on this table. However, the 4 individual commissioners who are now cited as respondents but who are supporting the petition will continue to enjoy the very distinguished services of my senior learned friend, the Honorable Paul Mwita. Gĩthwarauga makomishona na arĩa meheranire na maumĩrĩra marĩa manĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati nĩyo Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Waderi na Irene Masit nĩ magararĩte watho na ũguo cira wao ndũbatiĩ gũtukanio hamwe na mahoya mangĩ. We take the view, 2 reasons if we need to make the argument. First of all, we have a notice of appointment of advocates that predates the entry of Issa Mansour. Best civil practice would have required, if a legitimate change of advocates was to be made, for a notice of change of advocates to be filed. Issa Mansour has filed a set of pleadings on behalf of the commission. As far as I am concerned with Issa, as I indicated, we rely on a resolution by 4 of the 7 commissioners. We have stated in our pleadings that we are legitimately representing the commission. There is something that is likely to be lost as my 2 learned friends are fighting. And it is so important, it could compromise really the fairness of the hearing which you have endeavored with so much effort to craft a way forward. Mawakiri Paul Mwita na Gĩthumo Igai makwendekithia igoti rĩrĩ rĩmũrĩke mahoya marĩa marĩ mbere ya igũrũ rĩgiĩ ngucanio ici na makomishona na matongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Juliana Cherera makomeire mwena wa arĩa mathitangĩte IEBC. This honorable court is aware that there is an application which was filed, I believe, fairly late last night and was responded to on that very issue. And I think in order to save time, I would suggest that perhaps the court considers that issue and gives directions in a ruling. It is this. 8 petitions were filed against my client within the 7 days cast in stone in the Constitution. It is the first time in this republic that 8 are filed. In 2013, there were 2. But because of ingenuity of this side of the court, we now can file very many, all intended for the same purpose.
thutha wa majaji ya mugwanja matongoretio ni mucirithania munene Martha Koome kuriana matu iguru rigi kihingica giki macoketie murigo uyu kuri ABC na kuga matikuingirira mibango ya thiini ya komishoni ino. Uguo ni kuga mabati gucokaniria nyumba ya Odundu na gutua itua riri. Mwena wa makomishona aya na ABC urugamirio ni wakiri Paul Muite na Isa Mosur. Riri muikariri giti wa ABC Wafula Chebukati arugamirio ni uria wari munene wa watho Githumu Igai. Girifotera Inoro TV. Jitago Julius Karithi wa munene. Mashira mere hari kenda maria mahanditwo igoti-ini itugiru ni mate mashira mere hari kenda maria mahanditwo igoti-ini itugiru magutetia githurano gia president ni mateanirwo ni igoti na riu matigarite mugwanja. Cira wa Raila Odinga na Martha Karua nirwo gukorwo uri gitongoria igoti rikiuga mashira maya maratetia maundu mahanaine. Odinga agakorwo na mathaa matatu magutetia uhotani wa president Muthure William Ruto uria nake ugakorwo na mathaa matatu magwitetera. ABC na muikariri giti wayo Wafula Chebukati makiheo mathaa matatu ona umari hamwe. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Cira wa gutetia githurano gia tariki 9 mweri uyu kianjiriria Jumatano ino igoti-ini itugiru. Igoti riu nirigathikite mawatho ma kuhuthika cira-ini ucio. Macira marahanditwo kenda magutetia mutaratara wa githurano na uhotani wa William Ruto, no riu igoti niriteanirie macira meri na riu macira ni mugwanja. My name is Githumu Igai, Senior Counsel. Cira wa Raila Odinga na Martha Karua, cira wa John Njoroge Kamau, gikundi kia Youth Advocacy hamwe na Peter Kireka, cira wa Halifa Jojo Sewe, Ruth Mobina, Grace Kamau, cira ungi wa David Kariuki Ngare, cira wa Okia Omtata, Marina Wycliffe Gisebe, Victor Okuna na John Maina, na wa Julia Nyokafi, Marina Joseph Mutua. Mwena wa Odinga na Karua witikiritio gukorwo na mawakiri mana na uhetwo mathaa matatu gutetia githurano. John Njoroge etikiritio mawakiri eri na kaheo ndagika 30 na notaguo hari thitango icio ingi ithano, o mwena ukiheo ndagika 30 na gwitikirio mawakiri eri. Mwena wa thitango Commission ya ABC iria ni muthitango wa mbere itikiritio mawakiri ana, nake muikariri giti wa ABC Wafula Chebukati agetikirio wakiri umwe, na IEBC iri hamwe na Wafula Chebukati mahetwo mathaa matatu gwitetera na gutetera githurano na rianirira ria Ruto ari muhotani. William Ruto na Rigathi Gachagua aria nio athitangwo namba 9 mahetwo mathaa matatu gutetera uhotani wao na magetikirio gukorwo na mawakiri ana. Riri makomishona ana a IEBC hamwe na Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Waderi na Justus Nyang'aya metikiritio o mundu gukorwo na wakiri wake na makaheo ithaa rimwe magayane, uguo ni o mundu ndagika 15. Munene wa watho bururi-ini ni etikiritio kunyita itemi cira-ini uyu, agetikirio wakiri umwe na akaheo ndagika 30, na kiama kia mawakiri LSK na kiama kia ataramu a watho ICJ magetikirwo igoti-ini mari arata igoti. O mundu agetikirio wakiri umwe na murugamo wao ukaheanwo kuhetukira maandiko tu no ti uira wa kanua. Odinga na Karua mahetwo ithaa rimwe gutetia uira wa athitangani acio angi makiheo ndagika 15 gwikagwo o mundu. Jumatano ino niguo athitangani maratemania cira wao. Athitangwo metetere aramithi Jumaa ni muthenya wa macokio kuma hau igoti rithie riandike itua. Rita ria kana igoti riri itugiru bururi-ini rigithikiriria cira wa gikiro giki, riu maitho mothe ma bururi megukorwo merekirio athitangani na athitangwo mbere ya acirithania mugwanja magitemania uira uria mari naguo. Acirithania acio magitanyo kuheana itua riao thiini wa thikũ ingĩ 6 ciukite. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku igoti-ini itugiru, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. So kwamba kuhumuka ohani ndugathie kuraya ni turacokereria.
napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo iliyo na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Oh yes, Idhwe Top Care niturakwira asanti sana nigutwarana na Idhwe thavara ineno ya oigithia na riu no turakuririkania ati twina mugunda Juja na niguo Juja Paradise Phase 31 uria turendia 695,000 na kuo Joska twina Shujaa Gardens uria turendia 595,000 only na migunda eno yere wari hangirigana rimwe ugetekerio gwaka hau icio inge tukarikanira naguo mugunda wa Matu turendia 195,000 migunda eno yothe ni meiriga wega ina geti mae na thitima. Ofisi cito cie Rwai Town kana Roiro tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Umemaliza high school na tunatafuta kole. Come nikusho. Unataka kuwa the next big thing kwa radio ama TV. Come hapa. Imagine pia inaofa catering. Niaje wase? Pia kuna driving school. Wow, noma sana. Pia huku kuna Cosme what? Cosmetology. Fashion and design. Haiko hapa. Mechanical engineering nini au sio? And of course, IT. Apply now kwa Thika Institute of Business Studies. Au sio wase? Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Naikuru Reune City na taimajini wena shiringi 300 wena broti na Kuru City. Tunza Realtors Limited maragwitira broti very prime cia 8 acre iria iretwo Lakeview Gardens Nakuru. Broti ici cia Naikuru Motaita miti mingi center ndagika 30 kuma Nakuru pipeline na Nakuru town na cia mita 500 kuma Ramini na urihio kahora na mieri 3. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Uhoro makiria hura 0740-333-888 kana 0745-113409 namba ni 0740-333-888 kana 0745-113409. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Steven from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner. With only 10 bob, you too can be a winner. Majina Simon Drango kutoka Bomet. Nimeshinda. Ya hata wewe pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot. The easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Tukirora ciĩgiĩ maumirĩra ma gĩthurano kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ira, Fernandez Barasa wa kĩama kĩa ODM niwe gavana mũthure kaunti-inĩ ya Kakamega thutha wake kwĩgwatĩra kura 192,929 nake mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Cleopas Malala wa kĩama kĩa ANC akĩgĩa na kura 159,508. Kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩiyũkĩtie ũhotani kaunti-inĩ ya Mombasa thutha wa Abdulsalim Sharif Nasil guthuru na kura 119,83. Mũhũranĩri wake wa hakuhĩ wa tigiti wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar akĩiyũkia namba 2 na kura 92,105. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Mathaa 18 thutha wa mĩhang'o ya ũtari wa kura kwambĩrĩrio icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Kakamega, mũrũgamĩrĩri wa commission ya IEBC Joseph Ayata anĩrĩire Fernandez Barasa wa kĩama kĩa ODM ta gavana mũthure thutha wake kwĩgwatĩra kura 192,929 gũkũ nake Cleophas Malala wa kĩama kĩa ANC akĩrũmĩrĩra na kura 159,508 kũringana na Ayata. Gĩcunjĩ kĩa 43% kĩa aikia a kura kaunti ĩno nĩkĩo kĩreyumĩririe gũthurana. Akiheana ndũmĩrĩri yake thutha wa kwamũkĩra marũa ma kuonania niwe mũhotani, Barasa erĩire aikari a Kakamega atĩ nĩagũkorwo akĩmatungatĩra hatarĩ na mũthutũkanio. Niko tayari kuwafanyia kazi kwa sababu mpo na imani kwa mimi, na mimi nataka kuhakikishia nitafanya kazi bila ubaguzi. Mimi nitakuwa gavana wa kila mtu. Na kuo kaunti-inĩ ya Mombasa, Abdulsamad Nasil niwe gavana mũthure wa kaunti ĩyo thutha wake kwĩgwatĩra kura 119,83 akĩhũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa ODM kũrĩa arũmĩrĩirwo ni Hassan Omar wa kĩama kĩa UDA na kura 98,105. Kaunti-inĩ ĩno aikia a kura 220,148 nĩo mareyumĩririe. Nasil orĩtie mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Hassan Omar wa kĩama kĩa UDA etĩkĩre marutithania wĩra nĩguo gũkinyĩra aikari othe a Mombatha, na oho eranĩra atĩ nĩagũkorwo akĩrutithania wĩra na atongoria angĩ arĩa marathurirwo kaunti-inĩ ĩyo. Na mimi nawaambia ndugu zetu wale waliokuwa katika upande ule, mimi kama Abdulsamad Sharif Nasir ni wa kwanza kunyosha mkono kuambia ya kuwa hata baada ya matusi yote niko tayari kufanya kazi na yoyote Mombasa tuipeleke mbele. Thutha wa kwanĩrĩrwo ta mũhotani, Nasil hamwe na atongoria angĩ a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mambĩrĩirie kũhungura matũra matiganĩte ma kaunti ĩyo ĩrĩ ta njĩra ya gũcokeria aikari ngatho nĩ ũndũ wa kũmũthura. Lakini wito wangu kwa watu wa Mombasa, ushindi tayari tunao. Sababu za kuwashinda tulikuwa nazo na ushindi tukaupata. Njia ya kuwashinda tulikuwa nao, ushindi tukawapata. Ona kaunti-inĩ ya Kakamega, Barasa na atongoria angĩ a ngwatanĩro ya Azimio mahungurire taũni itiganĩte cia kaunti ĩno magĩcokagĩria arũmĩrĩri ao ngatho nĩ ũndũ wa kũmũthura ta gavana wa kerĩ wa kaunti ĩno. Nawashukuru tena sana kwa sababu mliangalia kiongozi ambaye amekomaa, kiongozi ambaye ako na sera, na mkanipa hiyo nafasi. Aikari a kaunti ya Kakamega magĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra kwanĩrĩrwo kwa gavana wao wa kerĩ. Rĩu Fernandez Barasa augĩte kĩrĩa gĩtigarĩte nĩwe kwĩhĩtithio ta gavana wa kaunti ĩno nĩguo ambĩrĩrie kũrutĩra aikari aya wĩra, kũrĩa eranĩire atĩ agũtigĩra nĩahingia maũndũ mothe eranĩire hĩndĩ ya kambeini, na oho arĩkĩrĩrie tabarĩra iria cianjĩrĩirio nĩ gavana wa mbere Wycliffe Oparanya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kakamega, njĩtagwo Kate Muthoni.
aromatic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uri only 400 meters kumaramine. Brotishine cia 50 by 100 na gukuno wake mushikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makete na mai thitima o domwe na reri irio haharitho iniuru. Ngundu ino ya one star project ni weyetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 wakahinda ka mwaka omwe. Wigurire broti yaku muthi twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Kuria karia yaku na ihenya na guthomera Jordan College Thika. Riu ni turakurio apply thina wa intake ya September 2022. Jordan College ni marahotithia ndothe kwigwatira githomo gia kimabũrũri. Twina makiria ma kothi 80 cia diploma na certificate. Hitukie ni thirikari iria ni catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes, na ingĩ nyingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. Deithiai, mũtindeithie. Ũteithio nĩkĩ? Karĩ kĩ kĩratũma warie na hinya ũguo? Maũndũ mothe nĩ mega. Karĩ kĩ no tithie tarĩ rarehwo mũciĩ. Ĩkũrehwo mũciĩ oro rĩu. Ĩka ũndũ karĩa ngũkwĩrĩte. We nĩ ũhotire gũkongerera. Akĩrĩria. Ibango rĩ mbere nĩ mĩingĩ. Ĩtũraga ĩ mbere. Ona gũtirĩ ndũtanjĩkagĩra ũndũ next year. Akĩrĩte tũgĩte tũgũthiĩ kwanyu kũracia. Ũnĩkĩ ti mwaka ũyũ. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrugũrĩtie namba cia kĩrĩu cia wandĩkithia wa ngari na nduthi kũrĩa ene ngari mahetwo ihinda rĩa mĩeri 18 magathike namba ici njerũ. Namba ici njerũ itanyĩtwo gũkorwo ikĩiga rekodi ya mũtwarithia wa ngari njĩra-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Wanjiko wa Kimani nĩ aratarĩria. Bũrũri nĩ ũkinyanĩirie thabarĩ ĩrĩa wanjĩrĩirie mĩaka ĩna mĩhĩtũku ya kugarura namba cia ngari kuri namba cina mitambo ya kiriu. Mũbango ũyũ ũrugũrĩtio rungu rwa ũnyitanĩri wa maobitha nene a thirikari magitongorio nĩ Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i. Today we are unveiling the new generation number plates, and these plates have got several inbuilt security features. Some you will not readily see with a naked eye, and it's deliberate that way so that we are able to ensure that the plates you have can lead us to all the information we need to have about the motor vehicle ownership. We are meeting international standards in doing this. You know, by the way, there are international standards that we are supposed to adhere to when it comes to the issuance of motor vehicle plates. It's so important to us because it forms a basis of monitoring movement of transport vehicles. It's a major milestone to see this production facility, which is now bringing to life or even bringing our vehicles and making them finally digital and accessible to our security. Ikinya rĩrĩ rĩrĩa rĩathugundirwo kuma hĩndĩ ya mũtino wa itoi wa nyũmba ya Dusit, oho rĩgũkorwo rĩgĩteithĩrĩria maũndũ-inĩ matiganĩte ta kweheria namba cia maigĩrĩra na kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ kũrĩa kũgathĩkĩtwo kamera cia kuoya mbica ya ngari na rĩu kwandĩkithio kwa namba ici njerũ nĩ kũrĩteithagĩrĩria kũnyihia ndũmĩrĩri ya mwene ngari rĩrĩa yoyo nĩ kamera barabara-inĩ. We were hit in Dusit too, especially because terrorists gained vehicles, registered vehicles or acquired number plates, and it was very difficult to trace those people within the time they were around. And so we started a very difficult exercise of ensuring that we achieve absolute securitization of motor vehicle registration in the country to deal with theft, to deal with the fraud in the banking sector. Rĩu Mũkenya wothe wĩna ngari kana nduthi
ahetwo ihinda rĩa mĩeri 18 akorwo agarũrĩire namba ici njerũ iria mwena-inĩ irĩ na rũri rwa NTSA kugerera mutambo wa NTSA harĩa mũndũ abatie gũikia ihoya rĩa kũgarũra na thutha ũcio agatwara namba ngũrũ ofici-inĩ icio. Number plates that are aligned to teams and NTSA programs as a journey towards dealing with insecurity in this country. Mutambo wa NTSA rĩu ũrĩigaga ndũmĩrĩri cia mwene ngari kuma marũa ma gũtwarithia ngari, logbook na namba cia ngari, na ũguo nĩ kũrĩmenyekaga ngari iria ciĩtwo nja wa bũrũri. We will bring an end now to selling of motor vehicles that are stolen from other jurisdictions. So a vehicle that was destined for a neighboring country cannot be registered in our country in that particular respect, and it will be very easy to trace that information as we go along. Ngari cia magũrũ mana irĩrĩhaga ciringi 3,000 nĩguo kũgĩa na namba njerũ, nacio nduthi irĩrĩhagĩrwo ciringi 700. Ngiribotera Inooro TV, Jetao Wanjiku wa Kimani. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Hau niho twakĩra gaturumo mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tucemanie nawe rĩngĩ ona ciahanda thaa ithatũ. Thiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Njĩtagwo Winrose Wangui, mmemerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. wahota kuigua mundu arehwo ni one of the senior directors na igwo haria directors ya renda na andu aria mena experience maturite kambuni na nona riu mundu uyu okari doi ni muturite kambuni ino na muraruta wira ta wake. Kwi toxicity yambagiriria ku wira-ini ugakora atiriri wira utwikire uhanire ta bara o hindi ugakora atiriri wira uria uraruta ri kwi mundu urona intimidated. The great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenye ko kia brother Elder Erastus Wachira Gashigiri uri urakoragwo USA ni mwana wa Tigaire Harrison Gashigiri na Martha wa Jogo muthuri wa Purity wa Ngui Wachira ithe wa Joshua Gashigiri Harrison Githiji Ann wa Jogo na Rose Murugi ici ciarwe wa Grace Nyabura John Mwangi na Lawrence Kuria guka wa Michelle Abigail Dallas Joy Lee na